mutumia ucio twagaikara nake ngeigua kiugo kiu gikinyita niguo no ndiakimuririe undu na tugithii na mbere na guikara nake uguo twendanite no muthenya umwe ri ngeigua marumana na munjeruo waikaraga riu mwena uyu makirumana muno makirana atiriri uroka kanitha tene muno yani unaenda kanisa mapema sana ndari munjeruo lakini mimi nakujua vizuri hata wewe unanijua vizuri si tunajuana leo urocio ni wathinirie muno moya-ini atia niguo ni atia moya-ini andu aya mutumia ucio munjeru agithi na mbere kwaria kiuga atiriri cio naendaga kwa muganga wa chura ate wa chura na mimi naendaga kwa muganga wa nyoka utajua hujui riu no thia kwa nyoka urothia kwa nyoka ni munjeru nake mutumia uyu mugikuyu ri athiaga muganga wa chu SYMO ndugakiuge ndigugithie kioro ngakora kiura hithio ndiyo ni ta thikũ igĩrĩ ũguo ngiuga kumbe nĩ ũhoro ndĩramaraheaga wa biũ rĩu naniĩ rĩu ndĩna kĩ kĩngĩ tiga Ngai na mwaki wa roho mũtheru na mahoya marĩa hoyaga biũ niĩ ndaingĩra nyũmba ndathũkangia ngĩambia kũhoya ngiuga katakata tũrĩa Ngai atũraga muoyo ĩno mburoti ndirathama nĩ tondũ wanyu kwanja mũndũ angĩkahonoka acoke na thutha cio nĩ ngoma iria ngũrũ mũno tondũ kiugo nĩoĩ ndarĩ kĩndũ atoĩ ahengecaga andũ ona mandĩko marĩkũ SYMO ya madamu mwe wanyendirie na nĩakuire o haha Ndondora ahetwo 700,000 akĩrwo nĩ niĩ marenda ya Ndondora arakwendia kũ anyendetie nĩ mũitũ arĩ mũrata wakwa mũno rĩu arĩa yĩtwa makorokagira mbeca mũno na rĩu niĩ ndaga gũtonga na ihenya rĩu koguo etetio mbica na nake ũgakĩgĩra mbica no niĩ ndiramenya ona nĩ njũĩ noguo mũheanaga indo cianyu mũtekũmenya niĩ mbica kĩnja arenda ĩrĩa thaka na ngĩmũhe mbica ĩrĩa ndatithio nĩ ndungata ya Ngai uga atĩ nĩmathiaga kwaga tondũ mena mbeca ati nĩ mbia tũmaga mathiĩ na nĩkĩ magĩraga na matuĩkaga ngombo oko ndũĩ muganga wathiĩ gwake njiguaga nginya nĩ makomaga nao stage ya mũico na nĩgetha ũgonga ũcio wĩke na arathondekwo rutĩte nguo ũguo mbere ya mũndũ nĩ ndanaigua ngoma iria njũru nĩguo na andũ acio nĩo mahũraga ũhoro wa Ngai tondũ nĩ athire arigagua kuma atĩa ũka ngũteithia ũrĩa kuma rĩu nĩ makĩranire mũno na niĩ rĩu ngĩkĩra mahoya SYMO nĩ ndatuĩka mũhoi nĩguo uga ndũgũthama kũu nĩ ũndũ wao na ndiathamire nĩguo no ndĩrenda gũkũra kahawa ndonio maũndũ maingĩ mũno nĩ ndonio nginya divorce mautaga atĩ andũ thakame me ngari-inĩ nĩndarutwo maũndũ maingĩ mũno nginya rĩu ndaigua Ngai nĩ ngũtobora kana nani ngũtuĩka mũgũrũki tondũ ndakurĩ raini ĩno ĩngĩhĩtana no ũthiaga mũgũrũki-inĩ atirĩ ũndũ ũngĩ. Njĩtagwo Karurwanga Mũtua Rũhiũ, Director wa Tayari Lands and Housing Limited, o ta ũrĩa tugaga atĩ nĩ twacoka kũmwĩtĩra ũhoro mwega wĩ gũkũ mwena wa Nanyuki. Twacoka gũkũ Nanyuki kũmwĩtĩra mũgũnda tũreta Nanyuki Phase 2. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na Nanyuki taũni, na taũni ĩngĩ ĩ harĩa twĩtaga ya Juakari. Kuma haha mũgũnda-inĩ gũthiĩ taũni-inĩ ya Juakari is only 1.5 kilometers. Gũkũ mũgũnda ũyũ kwĩ maĩ marĩa tũngĩona harĩa ma borehole, kwĩna thitima tũngĩgucithia, kwĩna thukuru, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna motungata marĩa mothe mabataranaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũgĩa na wako kana ũikaro. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na broti ici tũrendia na thogora mwega mũno, thogora wa ciringi 180 harĩ mũndũ wa cash buyers, na tũkera mũndũ ũcio ũngĩ ũtarĩ na ciringi icio 180 arute o deposit ya 50,000 ici ingĩ arĩhe kahinda-inĩ ka mĩeri 6, tukamwĩra tũkũmwenderia na thogora wa 200,000 angĩkorwo nĩ wa installment. Ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtũhũrĩre namba itũ ya thimũ na nĩyo 0715 9999
09 kana utukore kuria gwitu office mwena wa Thika building twitaga Mco Plaza hakuhi na mukawa munene twitaga Crevas Inn Hotel gorofa ya gatatu room 303 ko tukamwira andu aitu ukai tuiguithie twi hamwe tukure tu hamwe na mucio munene wa Nanyuki.